Ruhonge rwa kiama kia Jubilee mwena wa Kirinyaga niriambiriirie kampeni ya kuha aikia a kura gutigirira President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ni macoka wathanini. Atongoria ngurani a kiama giki kuma mwena wa Kirinyaga ni magiire na mucemanio wa gubanga uria megutabania kampeni icio. Ithuĩ kiama giki turugamirire President witu Mugathe Uhuru Kenyatta na deputy wake William Ruto. Tumwethere kura nginya macoke rĩngĩ for the second term. Matongoretio ni murugamiriri wa kiama kia Jubilee mwena wa Kirinyaga Fidelius Nyaga. Atongoria aya ni maugite ati ni megukorwo ona makimenyithia muingi bata wa guthurana. Ithuĩ tukuruta andu othe na tukuingira kuothe kumonithia civic education tukimeraga wega wa kumira mweri 8. Oho ni moritie ahuraniri a ituro itiganite na ciama kiumbe na aria me ciama-ini ingi manyitanire hamwe gutigirira kiroto kiao ni kiahinga. Na ithuĩ ni tukuruta wira hamwe na andu aria othe mara support Uhuru Muigai wa Kenyatta hamwe na ma professionals mothe ma Nairobi moka Kirinyaga ni moke tunyitanire tondu ni turorete tukona manifesto ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aguteithiriria ruriri rwa Kenya tondu kuna andu angi manifesto ciao ni cia mutu no matirario ria magekira Kenya. Ni mathiete na mbere na kuga ati ni megukorwo makinyita mbaru atongoria aria mamurirwo rungu rwa kiama kia Jubilee. Ni tugu support candidate othe aria twa nominatire kuma president na Ruto na governor witu, women rep witu, mundu witagwo senator na ma MCA othe. Atongoria acio ni moritie muingi uige thayo mbere hindi na thutha wa githurano. Tugwika kampeni ya thayo na ni tukwirutira kwa hali na mali tutigirire Uhuru Muigai wa Kenyatta niyo agite tariki 8. Ngiribotera Inooro TV Geto Wangari wa Njuguna.